Mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno we woka gutwirorera muthenya mwega wa umuthi ni twoka haha ni undu wa barabara ya uteti ni njui hana ringi muno bamenyinicite andu me guku bururi-ini uyu wa Kenya na andu me nja wa bururi wa Kenya na nikio twoka nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu maria marathi na mbere ma kiuteti megie economy na tumenye haria siasa ikinyite tumenye andu raisi murugamo wao ni uriku na ndingiuka hande ike tukiri na mundu kingetha muheshimiwa na tukiri na DPP na nini tagwo Karanja wa Gatwa ni handu ha Chuma Moto TV na mashabiki mothe ngamucokeria ngatho inyuothe mwirораgira na njire mundu wigene ta Jerikire Mapore anjirie ni inikire kuguru ngai ni aguthirwo ni ngari mambatha ndimwira ni pole sana ndimwendithie kuhona kwa na ihenya na mafans othe aria matũroga matongoretio ni David Njoroge ya Joyce Anthony inyuothe nitumwendete muno guikiria DPP na akimugeithie na akimuintroduce na mundu kigana ta muheshimiwa kijana msafi. Yes, na ni no kumugeithia die na mundu maingi ngakioka mukiritha yo twagicoka ringi thiini wa show ya barabara ya uteti show ino tugire ni akwaria ma kwira na maundu uria makirikarie na tugagiuka tugakirora bururi ukihana atia o hamwe na nja wa bururi koguo ri tagute mahinda andi akenda ngogenyita ugeni muheshimiwa kijana msafi agitugeithie na agitwire akihana atia. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Yes, DPP mwena Chuma ni tondu wa kuhe kanya gaka tukorwo na show ino ya baratha muthenya wa umuthi niguo twariria andu aitu me kuria mari na tukimamenyithia uria maundu maregariura guku mwena wa bururi wa Kenya na ndikimerege kuma kwirigana ndikina uru ngai ni andeithĩtie ne njikite wega na andu akwa na tukiri okuo no turagitindika maundu uria kwagiriire na no turakihungura matura-ini gugithikiriria Wanjiku tondu ucio niguo wira uria ngai atuhete kwa ihinda riri na ndikimuhe ngeithi ni ndari show ya Kobe's Corner. Yes, muthenya wa Thursday na kogia kinjira ndoka ndikimugeithie niguo ni atwirораgira muno na kinjira ni muruta wira mwega niguo koguo kinjira ndoka ndikare ukimugeithia eciria ni mwacia mukira tucio mukirite muno na nderio ndimugeithie ni mutumia ungi wa kuria Rimuru ni mwarimu etagwo Teacher Rosa na kire ni muikari wa Thika no currently arakitera Rimuru na njirie ndoka ndimugeithie na njira he group makoragwo no ya kiria ya fans aya baratha ni agire mafans ngina bena WhatsApp group mata discuss aha ya njira riu tukiaria mundu maria twaria ni maciaga very fast yani macia uri ona mbere wikiria ri angi kamera muthi brother ukihanaga muthi kina safi makiugire kurathie so tumacokerie ngatho ni undu wa gututua station kana show number 1 thiini wa guku kirima giki gitu. In fact ona ni thiini wa bururi na thiini wa bururi hena show gutire twathire international. Yes, na aria makiri nja wa bururi aingi muno amona ite kugweta maritwa aingi muno makiri concern na ni matuhoyagira muno akiri undu urabata ni turi andu aingi muno thiini wa maburi ma nanja Italy, US, Germany, andu aria na Canada andu aria maratuhoera muno niguo tuthie na mbere na ngai athie na mbere gwitugitira tukiaria maundu ma turaria ngeithi ni nyingi muno na ni kirio na ingi cia mundu gwitwo Joy Sunrise kuria ni kundu andu marabundithio we ukienda kothi ta riu we mheshimiwa ukienda guthie kuroraga andu akuru na kuria maburi ma nanja uragithie ukaheo kothi yake ngithi na aria ta mieri eri uguo ugithie kuria we mundu very equipped na mheshimiwa no athome carpentry kana carpentry kana ino ya engineering engineering ni maundu macio mothe makire kuria kwa Joy Sunrise. Yes, so karibu sana mheshimiwa na tugacokia ngatho ni undu wa ku create time guka kwaranĩria na ithuĩ maundu ni maingi magikite bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Last week turakĩrĩ na maandamano na ndigwĩciria nĩ tũrĩ twarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ojwang ũrĩa gwagĩtuĩkire atĩ nĩ agĩkuĩrĩire thero-inĩ na nginyagia thaa ici no turakĩigua igoti-inĩ tugakĩigua hakĩrĩ na arĩa makĩrũgamĩtio wĩra na tugakĩigua Deputy Inspector General ye tondu ne wake requestete akinyitwo ri enda kirugamitio wira do we expect that kihoto ni gikuoneka very soon na kuria thiini wa igoti ria kiria ri
ria hiti mburi ndingiona kihoto na mundu uria wakiuragire mwanake uyu ni arakimenyekana aria mamugirire gwake mucii ni marakimenyekana uria wari complainant ni arakimenyekana na acio the gutiri unyititwo andu arĩa manyitĩtwo na nĩ andũ angĩ akĩarĩ I think marageria kũ divert attention na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno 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 na he maũndũ mangĩ twĩtigagĩra Ngai tũkera Ngai na tondũ wa kĩhoto na ũma korwo watũigua mũndũ wothe guoko gwake kũhucĩkĩte kũraga mwanake ũyũ no twende Ngai oke othe amatunyĩte marigithathi othe mundu wothe guoko gwake kwahuthikire guita thakame ya mwanake uyu mundu wothe wahuthikire directly mwanake oragwo aikoro na tondu tu ni Ngai gitu ni wa kihoto ithu no twirie Ngai andu acio othe tutunyire marigithathi ruo ruria muthuri araigua mena mutumia wake no unaona marakire kau niko kana ka mumwe matire mwana ũngĩ ari na mwana ũngĩ in fact ariria akiuga riu ri matuko makwa ma marigithathi ri ngarikia atia na ndire mwana ũngĩ ni mwanjuragira mwana wa ndai nake uguo riu na muthuri ucio nie no njire Ngai aiguithie mikora eno tondu yo ni mikora iyo ni mikora icio ni itoi acio ni andoru ni iguaga andoru kiruka kia Kaini ya tobi kiruka kia Kaini andu marekirio uguo na riu maundu mara nimo matumaga ni Ngai ni takwa ni hakwa ndekigara musafi nie ndungĩnjĩra ira Ruto ti wa devotion you cannot convince me tondu he uitangi ungi wa thakame ukoragwo ukirite ya you know ni hari maramari wa kawaida whereby wikore ni weka kiundu gitari kiega ona utabangite no ni kuri maramari ungi ukoragwo basically empowered from the kingdom of darkness taru uyu wa William Ruto wa guitanga thakame hatari gitumi na basically guitanga thakame ya andu ene in fact he is operating like someone who is under instructions of the kingdom of darkness hena specifically kana preferably thakame ya andu aya maretio wanyita ndoraga andu akuru oraga ciana mwana youth oraga ciana that is why I am saying according to me and this is my own conviction this man must be under certain instructions of kingdom of darkness na neta kudu thakame aerito no nginya atware ya beuje and that is my own thinking no ndio kura kwa mwanake William Ruto ona ni hogo da ku can we connect to William Ruto na case ino ya Ojwang ndamuriria trade haha na I have never been dida korode thini wa thirikari no at least dina knowledge kanini korea system ya security operator right na ndakuria trade gutire muthigari ongethi anyite mundu na thia murage atari kindu gitagwo under instructions no akorirwo muthigari ucio muto wake ni muthuku na ni muguruku na kesi iria twanona ri muthigari akiuraga mundu atari na instructions ri ni agethie agatuika provoked akorete mwendwa wake agikomwo nake ni mundu ungi ni twete case ta icio ni case very different right no ino ya mundu uyu tondu kwina complain athi agirwo kwao athi oragwo gutire muthigari ungi kaigota kiu kana kiria muronire guku genzi makiuragwo andu acio matari kindu gitagwo under instructions na ngikwira atiriri order yumaga kuria iguru wanyitai order no nginya president akorwo etikiritie right aria na minister wake wa interior na akiaria na mundu gwitwo IG ona president no agarare minister wa interior directly aria na mundu gwitwo IG akene order ri na akiaka mwisha thigari ciake gwika maundu koguo ndukona muthigari ngui ndire hinya gukira mwene ngui ndire hinya gukira ki gukira mwene angimira ikam no korere horagira itiguo mwene angimira sa no guthie kagatia no guthie thiaga uguo in this case thigari ici ni ta ngui no mwene ngui ici ni the head of state uria niwe the commander in chief uru niwe mwene ki niwe mwene ici tucite ngui niwe mwene rugisi wanyita i koguo tutikambure ngui na mwene ho uria mwene ngui ici ena power ya control ri that's control korona ndarenda cieke korona ndarenda ciria ndui no ci control no for as long as that's control ri that means cirare andu na goodwill yake na hau no mundu gwitwo William Ruto arokira number 2 niwe CEO wa Kenya wanyita na hatire role ngiahetwo thini wa katiba
nene gukira iria twamwire kara Kasarani akineo ruhiu rwa kurangira a Kenya na indo ciao. Koguo William Ruto niwe answerable. Mukenya indo ciake cingithukangio na Mukenya maica make magikatia magiakurangirwo. Tondu niwe tuhete uigiririkia ucio tukamuhandika musara tugacoka tukamune bia ciothe cia Kenya. Basically to make sure nararangira Mukenya. No ni bia cia Minister Interior. Nĩ nyingĩ mũno. Mbeca icio ni ciao. Nĩ cia Mũkenya. Nĩ ciaku, nĩ cia Chuma, nĩ cia Soni, nĩ cia Gĩikaro, nĩ cia ũrĩa ũngĩ. Wanyita? Nĩcio tumuneaga nĩguo amurangire na arage indo cianyu. Angĩkĩremwo nĩ ũguo rĩ, ũngĩtiga mũndũ ũgucio coka ũkora gũtirĩ nyama ĩ, ũkũria ũ? Ũrĩa ũtigire. So in this case William Ruto no watchman wa bũrũri ũrĩkũ? Wa bũrũri ũyũ. Thigari they are just junior people under him and therefore whatever they are doing under his instructions. Na nikio ndoka rĩu ngamuka nĩtigaga atĩrĩrĩ. Nake maũndũ marĩa William Ruto arawatch magĩkwo rĩ, ndangĩkorwo nomo. Ucio tu waganu wa kawaida. Ucio nĩ waganu wa mũndũ wĩtĩtio thakame ũthĩinĩ wa thamaki wa ngoma. Na njũria atĩrĩrĩ tondũ Gachagua tirita rĩake rĩa mbere kuga atĩ hakĩrĩ na trained maabitha a borithi ta 101 something na nĩ ugĩte kaka ona nĩ ugirio mũthĩ. Hihi twĩta Kenya rĩ, what are we supposed to do tondũ ndũngĩthi kũripoti na nĩkĩ Gachagua takĩagĩtwo andĩke statement ya maũndũ ta macio. Maũndũ marĩkũ? Ũrĩa akiugire hakĩrĩ na special group yagĩkorirwo ya gũtocha. Ana gweta wa mbere wendaga kũndũ agĩthi kũripoti. Wa mbere twambe tũtaganĩre ũguo, ndĩ kũndũ agĩthi kũripoti. Tondũ kũrĩa andũ arathi kũripoti rĩ, nĩyo committee ya andũ acio. Wanyita korwo uthi kuripoti ri andũ acio athi kwera harĩa OB-inĩ mandĩke kana makwandĩke statement iyo ri oneyo committee in charge waganu ũrĩkũ waganu ũcio. Number 2 matingĩmũcamoni tondũ maramenya araria ma korwo araria maheni ri nĩ mangĩrĩ ma mũcamon tondũ ndekũhota gũthiĩ gwĩka atĩa gũprove no tondũ maramenya araria ma ri matingĩmũcamoni tondũ mamũcamoni ri egũthiĩ approve ri nona nĩ mekwanĩkwo so hawezi kubali. Simple as that. Rĩu twĩta Kenya twagĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩu? Rĩu twĩta Kenya tũbatie kũingata thirikari ĩno. Hatirĩ na ndawa ĩngĩ. Uua nyoka na mayai yake. Kaira tuge rĩu nĩ gũkinya 2027 rĩ tondũ angĩkorwo gĩkosi kĩu gĩkĩrĩ kuo rĩ nĩ kuga atĩ andũ aingĩ makĩria nĩ magũthiĩ na mbere gwĩkwo magĩcaba. So what are we supposed to do mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte? Ũndũ ũngĩ tũbatie gwĩka rĩ nĩ gwĩta nĩ kũhoya ũteithio kũrĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri moke maingĩrĩre ũndũ ũcio na nĩho nginya twakinya tukambia ku invite igoti rĩa ICC tukiga no twende moke Kenya mathuthurie njuragano ici tondũ nĩ twĩkire too much. Ũguo thaisi twĩta Kenya kĩrĩa mũno tũngĩka nĩ gwĩtia na bunjo ũteithio kuma kũrĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri moke mateithĩrĩrie bũrũri ũyũ witũ gũke gwĩkwo thuthuria na andũ arĩa othe mareka waganu ũcio rĩ manyitwo matwarwo igoti rĩa kĩmabũrũri. Ucio nĩguo ũndũ thaisi tũngĩka tweteire 2027 ũkĩmaingatithia. Na kwa ndagĩka ĩno tũrona ta mĩrũrũngano last week nĩ kũrakorirwo na mĩrũrũngano mĩhiũ mũno mwena wa Nairobi na iratiri na mũno mũno iratirigirwo nĩ ũndũ wa njũragano ĩyo na budget no ĩragĩkoragwo ĩgĩthomwo. Hihi nĩ ona kaĩ mĩrũrũngano ĩno yabatiĩ gũkorwo kuo kana nĩ ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere? Nĩ yabatiĩ gũkorwo kuo no rĩu rĩ mĩrũrũngano ndĩabangĩtwo. Tũtingiuga he mũndũ ũngĩ ndĩabanga mĩrũrũngano. Thigari nĩo matũmire gũkorwo mĩrũrũngano moraga mwanake ũrĩkũ moraga mwanake kwa matiamũragire rĩ tũtingĩna mĩrũrũngano tondũ basically ndĩakĩrĩ mĩbange no kana na notithi na notithi a week before quite very peaceful gũtiarĩ any signs of nĩ gũkorwo na maandamano kũrĩa Nairobi no rĩrĩa mwanake akĩũragirwo rĩ na thigari cikiambia ndeto ici gũcithio na maheni maingĩ marĩa mũronire makĩario kũrĩa thĩinĩ wa Senate na kũrĩa bunge rĩ maheni athuri agima hau athuri no lakini ndimwe ona thaingĩ nĩ twaciragia tene mũndũ wa mũkũrũ nĩ mũndũ akoneo gĩtĩo mũno thaici maũndũ angĩ macenjirie ona andũ arĩa thaici matona mena mĩaka mĩingĩ anga no andũ aritũ mũthuri wa mĩaka 50 ũgĩthiĩ harĩa kũhenania kamera-inĩ bũrũri mũgima ũkwĩroreire ũgathiĩ kũhenania atĩ muoire mwanake ũyũ atarĩ mũkuũ mũkĩmũtwara thibitarĩ CCTV ciĩho cikarutwo ikĩonania mamũtwarire ekĩimba kwanja ahumbĩrĩtwo ũrĩa kĩimba kĩhumbĩragwo immediately kĩarĩkia kũhora. Right? Na ngwĩciria mahũthagĩra style ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ mĩkora ũngĩũragĩra mũndũ nyũmba nĩ mostly na njĩra ya kũmũhe thumu nĩ wĩtuaga ndũĩ kana nĩ akuo ũkamwĩkĩra ngari ũkamũtwara thibitarĩ nĩguo thibitarĩ ya confirm nĩ mũkuũ ũrĩa ũmũingĩragia mocarĩ tondũ ũngĩmũruta nyũmba direct mũtware mocarĩ ũtarĩ na permit mahũthagĩra style ya mĩkora. Ndikanwanyita. So it's so unfortunate
Koguo njuge mirurungano iyo ri ndirari mibange ndiraprovokiruo ni thigari yo yenyewe thutha wa uthiora ndeto ino ya mwana kä å gwä two Ojwang na niä no njuge nä marekire nä kwandamana no makiandamanaga rä na wateti magate opportunity ĩyo gũthiĩ gwĩta mĩkora ya Mathare, mĩkora ya Kĩbĩra, mĩkora ya kũrĩa Kariũbangi yothe ĩkaumĩrio ĩkerwo ĩthiĩ taũni ya mbie waganu nĩguo maandamana maya moneke nĩ machafuka. Wanyita hii nĩ mareka ũguo nĩkĩ? Na rĩu kwĩna maandamano ma thayũ rĩ nginya Akenya wendi mwega ĩ they support nginya nĩ mateithagĩrĩria nginya kũrĩ andũ arĩa maandamana maya ma kũnyua. Wanyita hii thirikari ĩkĩra atĩrĩ maandamano maya rĩ manyitanĩirwo nĩ Akenya othe a wendi mwega. So thirikari magatũma mĩkora nĩguo maandamano matuĩke sabotaged. Magatũma mĩkora ĩthiĩ yambie kũiya indo, yambie gũtunya andũ, na kũiya indo ĩ nĩ mũkua ĩ maandamano maya magĩthire ĩ handũ ha tũkĩhario nduka na tũkĩhinge wĩra. Nona hii ũguo ĩyo nĩ sayo thirikari makoretwo magĩka. Mona maandamano nĩ manyita thing'a mathi makaro azati mathi makaragota mĩkora magaikia kũu thĩinĩ iyai nduka thũkangia indo nĩguo mbica ĩno ĩchafuke. Maandamano maya moneke ti mathayo. No rĩu rĩ ona meka ũguo rĩ thikũ ciao no ndare. Ona ndĩramakire kuona atĩ ngari iria ciacirirwo kũrĩa ona cio no kũrehwo ciakĩrehetwo na ciakĩrĩ cia wĩra nĩ kũrehwo irehagwo ta rĩu rĩ ũngĩririkana nĩ Hedes Mike Sonko aigire atĩrĩrĩ code hĩndĩ ĩyo yetagwo code yaandamana mũno 2016 na 2015 maandamana mũno rĩ Sonko nĩ ahithũrire thia akiuga atĩrĩrĩ mathiaga magetha makari marĩa matetwo makareha imwana mahooligan ngari icio cigathi cikarekio CBD igacinwo gĩbiriti nĩguo mbica icio cioyo gũtuĩka rĩu maandamano ma harĩa makinya rĩ nginya kũndũ ngari irahĩa rĩ rĩu mati maandamano rĩngĩ nĩ waganu nĩguo thirikari ĩtuĩke justified kũhũra andũ a rithathi kana kũmahũra na kanista cia tear gas. Wanyita hii tondũ thirikari no nginya ethe kĩhoto rĩu nĩguo ethe kĩhoto gĩa kũhũra andũ a mĩcinga ĩ gwa stage nguni gacina makari mathũkangu nĩguo mbica ĩyo yoneke bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri atĩrĩrĩ maandamano maya rĩ ti mathayo. So they are the one who organize it. Na ngũria atĩrĩ ta rĩu tuge for example 2027 gũgĩũke kumĩre haro ndĩrona ta Gachagua agĩrĩirwo kũripot kũthitangwo na mĩario ĩrĩa akĩaria ũgũrũkaga athitangwo kumĩra mbara 2027 ĩ na Gachagua gũthitangwo ciranyitanĩra nĩ agĩrĩirwo gũthitangwo tondũ wa rĩrĩ ona ũngĩroria atĩrĩrĩ nĩguo mbara yumĩre ĩgakorwo yumĩrĩte nĩkĩ nĩguo tuone harĩa Gachagua arokĩra rĩu rĩ Gachagua rĩ mĩario yake yarĩ very simple akĩmera ũrĩa Kenya ĩhana of which is true aririe that is exactly the feelings that we have as Kenyans. Akĩmera if you dare bangle with elections 2027 bara ĩrĩa yakorwo Kenya mũtirĩ mwamĩona arĩa matarenda mbara ĩ see they do the correct thing arĩa marenda mbara rĩ matikirie gĩthurano ũrĩa kwagĩrĩire agakorwo matienda mbara ũguo Gachagua rĩ statement yake yarĩ njega mũno ahũthĩre kiugo gĩtagwo if koguo ĩ okorwo nĩ gwakorwo na mbara ĩyo ĩgakorwo invitĩtwo nĩ Gachagua kana nĩ arĩa makaiya koguo arĩa makaiya okorwo nĩo makorwo ma-invitĩte mbara rĩ nĩ ũbatiĩ kũnyitwo arĩa makaiya Gachagua hatirĩ handũ arokĩra tũtirakĩnyitwo nĩ Akenya tũgĩkĩmanyita tũngĩrũngana tũkũmanyita tũmaikie thĩinĩ ira mwito nĩtũronire mũthenya wa ira akiuga atĩ we ndakahand power kũrĩ andũ matarĩ na plan kũgokĩra kũgũrũka ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuuga nĩ asensĩte ahota gũgacindwo William Ruto o mũthenya aigaga atĩrĩrĩ aigaga ti mũgũrũki nĩugaga ti mũgũrũki no ciĩko ciake na mĩario yake nĩ ĩramachina mũgũrũki tondũ araigire ndakahand power kũrĩ andũ matarĩ na plan twĩra wake kũmenya nĩ amena plan na nĩ matarĩ ona twĩra wake kũhandwa power for information Moi aheirwo power no nĩ Kenyatta nĩguo yo Moi aheirwo power no Moi nĩ andũ Kenyatta arĩ mũkuũ tiguo Kenyatta arĩ mũkuũ so he was sworn in he became the president nĩwanyita katiba ya Kenya DPP rĩ hatirĩ handũ ĩkoragwo na bata wa outgoing president wanyita akorwo gwĩ kĩndũ katiba ĩkoragwo ĩiginoete na ĩkahũthia mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo outgoing president katiba ya Kenya rĩ ĩfocusaga na the incoming president ũrĩa nĩwe kũrĩa twaikia kura within 7 days etagwo the president elect wanyita twaya na president elect
within the 7 days ya githurano ri the outgoing president atuikaga irrelevant mehang'ona hau gatiba ikambĩrĩria ya ũrĩa assumption of office ya president elect ĩgwĩkwo wanyita ũkarũnjwo thikũ mũgwanja aiko kwĩna complainant rĩ mũthii igoti-inĩ mwathi igoti-inĩ within 7 days rĩ na rĩu igoti rĩkaneo thikũ mũgwanja reke nyambie process ĩno rĩngĩ nĩguo mũroreria menye mũthenya wa twaikia kura rĩ within 7 days IBC nĩ ka declare the president elect muthenya ura president elect aka declare state house igatuika irrelevant gwakwa gukirite ta kaburi gutire any activity ukona igithie na mbere kura state house president William Ruto agatuika irrelevant president elect ri ukako kuhanetwo thiku mugwanja ni watho aria macindwo ri mathigoti-ini thiku mugwanja cia thirari matathiete igoti-ini ri agathie kuria Kasarani athi ehitithio ni mundu witagwo Chief Justice wa Kenya president wa wigiti-ini ri ni agoka okorwo ni akenda no okorwo ndagoka ri mundu la wafatari ni Chief Justice no president wa wigiti-ini okorwo ni agoka ri agoka gwikatuka undu kamwe gukwagua Gwaride rita riake ria mwico no na tungiwa William Ruto ndakanoke tondu ni agatotera mathaa ma gukwagua Gwaride tungiwa ndakanoke mathaa ndagika icio 20 wona president yoka kaimba kari-ini kau gathia gikaga uu ri ni tugakorwo twetereire ni agakorwo agitera mathaa twakorwo twetereire president mweru eheo matamu athii kuria office ambe agaruranie maundu maria mekoretwo igika so no twe William Ruto Gwaride ya mwisho hatirĩ bata goka guthioka kwagua we ni waikara state house kungĩgĩa nĩ gwa thikũ ici mũgwanja president elect atangathwo nĩ IEBC kũngĩtuĩka ningĩ nakuo nĩ kwagĩa na petition igoti rĩheagwo thikũ mũgwanja rĩthikĩrĩrie cira na rĩtuithanie cira rĩarĩkia gũtuithania cira rĩ gwatuĩka gĩthurano kĩrarĩ kĩega rĩ immediately he committee ĩrĩa in charge yambagia preparation cia kũrĩa Kasarani ũrĩa inauguration ĩgwĩkwo the president elect agatuĩka sworn in nĩ mũndũ wĩtagwo Chief Justice ũguo kuma mũthenya wa IEBC harĩa twĩna thikũ 21 kuma mũthenya twaikia kura twĩna thikũ 21 mũgwanja cia IEBC matangathe mũgwanja cia okorwo kwĩna cira kwambĩkwo mũgwanja cia gũthikĩrĩria cira president athie hĩtithio thĩinĩ wa process iyo yothe rĩ he handũ waigua William Ruto ahetwo thikũ kana anetwo kawĩra ona kamwe negativa in the whole transition year power from the incumbent to the president elect hatire handũ president sitting akoragwo na any law constitutionally nwanyita na nikio na mandikaga gatiba kana mamenyaga atiriri president no akue angikua tungikatana mundu wa gutwara ruhiu tungikatana mundu wa kwandu over so William Ruto in this case completely irrelevant hatire handũ gatiba ya mubatara ati kwandu over ndikanwanyita koguo ona angĩa guthie haria gathara-ini ona angĩa guthie gathara-ini gutire mundu ukamugira and by the way to give you a good example hindi ya Ruto kuheo matamu ni Uhuru wa Kenyatta Uhuru ni aririe Kasarani he was irrelevant ahead of state daririe program ni hatire handu ahetwo ona nginya kugeithania the program was very strictly Chief Justice ehitithie the president elect kuma hau the deputy president asoke I invite the new president na kari organize kiria the guest na asoke hene speech yake uguo William Ruto kira kiramugia muno na kiramutura muno ri ni ari no na kiaria ri umenye oka Kasarani ndakaria Kasarani program ni ndagakorwo ho hati ando program ni ari organizewo uguo kaundu karia tu ageka tu etikiritio ni watho angioka inigeze angioka no gukwagua Gwaride haica karori kau athia ikago na tutirenda tone atutera matha riu ha turariria 2027 ka 2030 twari uhoro wa 2027 ndikanwanyita undu wa keri I want to tell William Ruto power ni Kenyans mahandwa over taru mbunge wa Juja no heno ngi wari kuo aya Koimburi ahandũrirwo over nĩũrĩa warĩ kuo nĩ ya Kenya mamũcenjanirie ũyũ akiuma ũyũ akaingĩra gĩtĩ gĩothe gĩa gũthurwo nĩ mũingĩ a Kenya nĩo mahandũraga over ona tiwe mũteti wewe office so Kenyans in this case will handle over power from William Ruto to the new president elect
either William Ruto ekaburi-inĩ kana agakorwo muoyo ende kana ndende arugaruge kana karugaruge akenya makamutunya hinya na wathani mahengere mundu ungi iyo niyo yetagwo handling the handling of power kana transition ni ya Kenya mekaga imwe kwa imwe kuringana na watho. So waigua Kenya maundu macio aria haria ri ni mundu muthuku mutwe na ana William Ruto ni atua Burama to very fast arigana ndo atiriri just the other day Uhuru andu Uhuru mariga ate actually no ndikagire Uhuru the people who were close to Uhuru Kenyatta aria mari the mouthpiece of Uhuru Kenyatta mariga atiriri hatutachia kiti mwizi wanyitai will not hand over power to a thief wanyitai ona hando Uhuru athia kana tada gutuka tempted kuga atiriri we agatigira giti Raila itiguo no le ule ona gitigira giti Raila wale wendi wake no no wendi wa Kenya Kenya menda gutigira giti William Ruto and that is what happened. So Uhuru Kenyatta had his own reservations mundu ule agiendire atuika predecessor wake no Kenya they had their say. So Kenyans in this case they took power from Uhuru Kenyatta and handed it over to William Ruto, not Kenyatta who handed over power to William Ruto. Dikamanyita. And so number 2 miari ya William Ruto ira nirona ndi atiriri uria huthitie nginya ofisi iyo na nikio taramihũthĩra wega aramihũthĩra kũraga Kenya rũciũ rũrĩa twamuheire tũrangĩre rĩ ararũhũthĩra gũtũraga miario yake ya ira nironanirie uria ahũthĩtie nginya ofisi iyo. At one time Uhuru Kenyatta ugire atiriri I will hand over power smiling because it is my constitution, because it is the constitution and because it is the law, but my president remains Raila Amolo Odinga. Miario yare ya a statesman iyo yare miario ya mutongoria democratic yare miario ya mutongoria patriotic ati it is not my choice to hand over power to William Ruto, but because it is the law that is dictating me, I will hand over power to him while smiling, even though he's not my leader. Raila Amolo Odinga is my leader. Riu William Ruto arabia riu kuga we daka hand over power gwe kiria ri matari na plan ri aronania uria nginya office iyo amenyararite such that ndangimene gitio ya gwathikira watho uria ramugaidi uria abatie gwika ikanonyita. So iyo rari miario yakwa nĩ nginya office iyo yenyewe uria ameagire gitio nikio nginya arenda gutua enda koria mero tare we watho as if he's the one who decide who will take over from him. Shame on you, Bwana William Ruto. Shame on you. You are not the one who will determine who will be the next president. Yeah? In this case, we don't need your consultations. We don't need your vote. We don't need your support. Kenyans, the 50 million Kenyans, they will take power from you and handle it over to the new president-elect, the president of their choice. Naro ine mwina William Ruto acida rigari ni mugetekera. Ndagicida rigari. Agukya gucida. Agikono marakiuga no agicindwo ri. Ati mundu atakira mundu akamuthura. Andu othe me handu moria no gathua William Ruto. Nje no gathua. Aiko hatura andu 20 na atire kurona imwe yake iyo kira statistics. Dikano anyita. So William Ruto gutire kundu aga ona inyuerete riu ri mutiagirwo kuga we ndirauga wega muno atiriri ni wagirwo gwitikira maumirira ona inyue mweta mwena opposition mukiagirwo mukauga atiriri ithu uria gacinda ri either William Ruto ona ithu ni tugetikira no riu ri for as long as the process will be free and fair, verifiable elections, we don't have a problem. We are very confident. We are very confident. In this case, there's so much naive. Kenyans will pronounce themselves in the ballots. Through fair and through free and fair and verifiable elections, they will elect their new president. And if that man will be William Ruto, for as long as the process will be verifiable, sisi hatuna shida. We are democratic. We are democratic. Ito tutikamu ya kura na kenda kaia. Wanyita. It will be a fair game. Tupatana kwa uchaguzi, mwenye atashindwa nyumbani. It will be a fair game. Sisi hatuna shida.
Hatuna shida. Wenda kumira mohoro mareyumĩria nĩ atĩ mũndũ kĩgeta DIG nĩ a resign. Langat. Langat. Kũratuĩka nĩwe woragire. Ona Nĩwe nĩ akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang. Nĩ a resign ye? Ona abatie kue. Abatie kue, abatie urage. Abatie urage. Abatie urage. Abatie urage. No menye resign pending investigation. Abatie ona ni guriga handu akuru resign ri. Ko ni mundu mwega abatie athio mukandecuria kue. Ũngĩhota atĩa? Ĩnuĩ by the way. Tiga nĩ Ngai wa thikũ ici ũtararakara mũno ri. Korwo Ngai ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ. No hĩndĩ ya Moses. Ararakara ũrĩa arakara. No we kuo. No korwo ũrĩa Ngai ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ, korwo ũrĩa arakaraga hĩndĩ ya Musa. Nĩguo arakaraga ũmũthĩ. Mũndũ ta DIG ũcio ũragweta. Angĩrĩrima na njĩra cia Ngai. He kĩndũ mũndũ ũgwĩtwo Daudi ekire. Mũthenya ũmwe akiona mũtumia handũ agĩthamba rũĩ-inĩ. Mũtumia ũcio etagwo Bathsheba. Na Daudi agĩtũmanĩra mũtumia ũrĩa akĩrehwo kũrĩa Paris. Rĩrĩa Daudi arona mũtumia ũcio arũme othe thĩinĩ wa itũũra rĩu marĩ kũrĩa mbara-inĩ. Ũguo thĩinĩ wa gĩcagi kĩu gũtirĩ mũndũ wekĩte atĩa watigĩtwo tiga Daudi. Na rĩrĩa tire mũtumia ũcio akũrĩa Paris athire gũkoma nake. Ahũthĩrire position yake ku influence kana ku intimidate of course mũtumia ũrĩa so to say agĩkoma nake. Nĩ tondũ mũtumia nĩ agĩtũmanwo na tondũ mũthamaki. Atwarwo kũrĩa Paris no hau ndwangĩaregire. Moko-inĩ wa mũthama ati ũndũ angĩaregire. Nĩ tondũ nĩ angĩaregire na Daudi agĩkĩenje tondũ nĩ mũthamaki. Daudi akoma na mũtumia ũcio mũtumia ũcio nĩ agĩire ihu. Ndenda gũkuonia gĩko kĩrĩa DIG mekĩte kĩũru mũno. Daudi akoma na mũtumia ũcio nĩ agĩire ihu. Na rĩrĩa Daudi amenyire mũtumia ũcio nĩ agĩire ihu na tondũ itũũra-inĩ gũtirĩ mũndũrũme ũngĩ watigĩtwo. Koguo kũngĩonekire kwĩ mũtumia wage ihu. No nginya no ũmũgwatithĩtie nĩ Daudi. Tondũ arũme arĩa othe marĩ kũ? Marĩ mbara-inĩ. So amenyire rĩu haha ũrĩa ngwĩka, ngwandĩka marũa. Na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, ndũmanĩre mũthuri wa mũndũ ũrĩkũ? Wa mũndũ ũyũ kũrĩa mbara-inĩ. Agĩandĩka marũa, mũndũ ũgwĩtwo Uria agĩtũmanĩrwo kũrĩa mbara-inĩ nĩ etwo nĩ mũthamaki. Na rĩrĩa okire kwa mũthamaki Mũthamaki Daudi arĩ na intention ya rĩrĩ. Ahengere Uria ndibei, marangie makĩnyua ndibei Uria arĩo, athiĩ akome gwake, akoma gwake no it will be recorded. At one time Uria nĩ umire mbara-inĩ, agĩũka gwake mũciĩ na agĩkoma na mũka. Ũguo nĩkĩo agĩire ihu rĩu. Wanyita? Nake Uria atongoretio nĩ roho wa Ngai athiĩ kwĩ mũthamaki anyua ndibei na maũndũ marĩa mangĩ handũ ha kũinũka gwake akomire hau mũrango-inĩ. Nduta wanyita? Akomire hau mũrango-inĩ kwa mũthamaki. Ndainũkire gwake mũciĩ gũkoma kwa mũka. Rĩrĩa Daudi okĩrire kĩroko agĩkora Uria harĩa akomire akĩmũria karĩ ũtanĩnũka gwaku. Uria amwĩrire nĩ mũgiro. Niĩ ndĩ mũndũrũme gũthiĩ gũkoma gwakwa na mũtumia wakwa. Arũme arĩa angĩ othe me mbara-inĩ. Na nĩkĩo atathiĩ gũkoma kwa mũka. Ndikana wanyita? Daudi aihũrĩtwo nĩ marakara tondũ mũbango wake wa kũhumbĩra waganu wake nĩ warema gũkinyanĩra andĩkirio marũa mangĩ nake nĩ Uria atwarĩre mũnene wa mbara. Atwarĩre mũndũ ũgwĩtwo rĩu Kanja wa hĩndĩ ĩyo kũrĩa mbara-inĩ. Marũa macio mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Kanja amamũkĩra Kanja wa hĩndĩ ĩyo mũnene wa borithi amamũkĩra mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Uria atũmwo raini ya mbere harĩa mbara ĩcacĩte mũno makĩria nĩguo oragĩrwo hau. Noguo gwathire. Mũndũ ũgwĩtwo Uria agĩtũmwo mbara-inĩ kũrĩa acacĩte tondũ no nginya mũnene wa borithi angĩiguire mũgambo wa mũthamaki Uria akĩũragĩrwo mbara-inĩ. Maũndũ mothe mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki areka arageria kũhumbĩra gĩko kĩrĩkũ kĩrĩa. Na tondũ Ngai nake ndakomaga kayo ona hĩndĩ ĩyo na ndakomaga ndoro ona hĩndĩ ĩyo rĩrĩa Daudi oragithirie Uria atũmĩirwo mũthamaki ũgwĩtwo Samueli. Samueli rĩrĩa athire gũkora mũthamaki amũria na he mũndũ itũũra rĩrĩ wĩhĩtie mũno. He mũndũ wĩkĩte atĩa? Wĩhĩtie mũno. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũtongu mũno, nĩ mũndũ wĩna indo nyingĩ mũno na nĩ mũndũ wĩna ng'ondu nyingĩ mũno. No arathire aroya kagondu o gaka kamwe tu ka mũthĩni. Arathĩnja. Daudi akiuga no ũcio ũngĩkorwo wĩkĩte ũguo. No ũcio ũngĩkorwo wĩkĩte ũguo bũrũri wakwa. Ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ kũragwo. Ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ kũninwo. O rĩmwe agĩtua matua marĩ marũrũ mũno. Samueli akĩmwĩra nĩwe ũrakarĩtie Ngai. Na hau nĩho Daudi athire akĩhinga, akĩambia kũrĩra Ngai, akĩambia kũhera. Ekĩte macio mothe, Ngai ndaregire kũraga kana karĩa.
nĩ tondũ wa marakara marĩa ekĩte arĩ namo na gĩkĩra Daudi ekĩte. Ũndũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, akorwo he kĩndũ kĩrakarĩtie Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ, tiga no kũrĩ ataract narua ta hĩndĩ ya kina Musa, gwĩciria marakara make no mathire thĩ akĩona nĩ mathire thĩ kidogo akĩona arakara na gĩthemba kĩu, thĩna ndangĩanirie mĩaka igana rĩmwe. Ngai angĩathire na trend ya marakara marĩa akoragwo namo hĩndĩ ya Musa na kĩrĩ, tũtingĩrĩ kũ tũngĩathire ithuothe to tũkĩrehia angĩatũnire ithuothe. So gwĩciria eventually Ngai agĩthiĩ akĩonaga mũndũ ndarehe thĩ, no nginya thĩ ngũithagia marakara hote kũmũtũria. Ngai akagũithia marakara no te ndarakaraga. Ũmũthĩ wĩko kĩrĩa Daudi ekĩte gĩtirĩ ihanĩirie mũno na kĩrĩa kĩrekirwo nĩ thirikari ĩno, na mũno ũcio waiga nĩ resign DIG and of course maitho-inĩ ma president na maitho-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo IG. Marathire mũciĩ wa mũthĩni, marathiĩ mũciĩ wa mũthĩni, mũndũ mĩaka yake yothe ya wĩthĩ ahotire tu o gũciara kana kamwe. Na niĩ nĩ njũĩ ti wendi wa mũndũ no ũciare kana kamwe na wage kangĩ na wage kangĩ biũ. No ũguo nĩ kagaga biũ. Marathire mũciĩ wa mũthĩni wĩna kana kamwe tu, kana mũthuri ũcio arerete mĩaka yake yothe ya wĩthĩ nginya akinya mĩaka 60. Mũthuri watũraga Kware ahũraga mahiga kana kau gathome, ena mwĩhoko tondũ wa kana ka mũmwe hĩndĩ ĩrĩa gakũra nĩko gakandirithio ũkũrũ-inĩ. Marathire mũciĩ wa mũthĩni ũcio maroya kana kau, marathiĩ maraita, marathiĩ maroraga. Mũthuri ũcio aratigwo ũrĩa aciarirwo, effort yake ya kuma mwĩthĩ yothe ĩraninirwo na kĩroko kĩmwe, aratigirwo arũgamĩte ũguo. Nĩonire video mũthuri ũcio akĩrĩa araiga atĩrĩrĩ, iya wakwa mwanjũragĩra kana o kamwe tu karĩa ngoretwo nako, mĩaka yakwa yokũrũ ngatirithio no. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ mĩario ya mũthuri ũcio. Kananyita aroria mĩaka yakwa yokũrũ, mĩaka yakwa yokũrũ ngatirithio no, tondũ nĩ mwanjũragĩra kana karĩa gakwa ka mũmwe na ndirĩ kangĩ. Aroria mwanjũragĩra kana tondũ ndĩ mũthĩni, mwanjũragĩra kana tondũ ndĩrĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. Korwo nĩ mwana wa mũthamaki kana nĩ mwana wa gĩtonga nĩ mũngĩrekire ũguo. Mĩario nĩ njũĩ nĩ ĩrakinyĩire Ngai. Anakorwo Ngai ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ ndarakara ũrĩa arakara hĩndĩ ĩyo, na ndararia ũrĩa ariakara hĩndĩ no mũrakaru nginya ũmũthĩ ũyũ. In the fullness of time, in the fullness of time, andũ arĩa othe maratuĩkire involved, onokorwo DIG nĩ resign ũmũthĩ, we mwenyewe na andũ arĩa othe maratuĩkire involved, Ngai nĩ aroka na no akamatunya marigithathi. No na angĩkaga kũmatunya marigithathi mao nĩ tondũ wa maithori ma mũthĩni ũcio, Ngai no agoka na no akamaiguithia ruo. That is my statement. Nĩ mamwecimu na nĩ gũthiaga ũguo nginya ũgakĩtũhunjĩria. Aigua aratuhe kiugo hau kĩa Daudi. Kiugo kĩa Daudi kuma ũrĩa gwakĩanjire nginya ũrĩa no tũtigĩkiugo na rangati ate gũkũ tondũ akĩigua na Daudi nĩ agĩthire na agĩkĩhoya na agĩkĩoherwo na Ngai na thaa ici tũiguaga ko guoko-inĩ kũrĩa kwa Mwathani. Ndoheirwo mwana wake, mwana ũcio nĩ oragirwo, Ngai nĩ oragire mwana ũcio na andũ nĩ maigaga Daudi nĩ oheirwo. Kĩrĩa Ngai ekire nĩ ahanire teheria marakara nĩguo ngwatanĩro yake na Daudi ndĩgatuĩke so much affected. No matunda ma waganu ũrĩa Daudi ekire nĩ macokire makĩmuma thutha. Nĩ ndĩmũthomera Biblia. Atumia ake haha hujia matiendaga kwaria mũno. Atumia ake makomagwo nao mũthenya barigisi mabati igũrũ nĩ ciana cia Daudi. Atumia Daudi. Ejigwete kaũndũ kau. Wanyita? Atumia Daudi. Matunda ma ciĩko icio Daudi ekire. Matunda ma gĩko kĩrĩa gĩa gũthĩnja kagondu kamwe tu ka mũthĩni itũũra-inĩ. Ngai nĩ amĩkire sure onokorwo wĩ mũrata wakwa, kĩkĩ wahanda no ũkagetha, no njage gũkũraga no ũkagetha, no ũkagetha matunda makome marũrũ mũno. Atumia ake makomagwo nao mũthenya, andũ mambaga gwĩtana itũũra-inĩ, ũkai muone mũtumia wa mũthamaki akometi mabati igũrũ nĩ kĩhĩ kĩa Daudi. Ũnjĩre kana rũĩ ruo rũkĩrĩte rũu thĩinĩ wa thĩ, mũndũrũme wĩroreire mũkagua akometi mabati igũrũ nĩ ciana ciaku. Mabati igũrũ. Gũtirĩ mũndũ warĩhirwo na ciĩko ciarĩ njũru mũno thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo, ĩyo nĩ tocha njũru mũno. Wanyita? Atuna ti ũmwe, atumia arĩa othe nao makomagio mabati igũrũ nĩ ciana ciake. Kĩu nĩkĩo Ngai akinyanĩirie tarĩ njĩra ya kũrĩhia mũndũ ũyũ. Ũguo ndũkanauge Ngai, ndũkanahene mũndũ ũtĩ Daudi, Ngai nĩ arekeire Daudi. Ngai ndarekeire Daudi. Ndamũragire no kũmũherithia kũrĩa mwerithirie. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waherithio gĩthemba kĩu. Atumia ake makomagwo mũthenya thira ũtukũ
muthenya mabati makamba kakatha thita undu nginya ihĩcia itura cigwĩtana kujeni ukaimwone ihĩcia tanaga ukaimwone ihĩcia gĩcagi kĩu ona of course ona atumia yarĩ themena ya tũhũ wanyita yarĩ themena ya tũhũ andũ mokaga gwĩka atĩa andũ mokaga kwĩrorera kai na ithoni koguo nginya inyuĩ mũtunyanaga atumia ene ona inyuĩ mwĩmenyerere mũno tondũ he kĩndũ Ngai ekire na ndamwĩra maũndũ maingĩ he principle Ngai ahũthagĩra Korani thĩ na principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra Korani thĩ rĩ nĩ principle ĩtagwo sowing and reaping kũhanda na kũgetha not buying and selling sowing and reaping akũhe wĩyathi make sure we nĩ wahanda kĩrĩa ũkwenda nake aka make sure nĩ wĩra wake at the fullness of time ndegũgũicĩra kĩrĩa wahandire Ngai aka make sure ndũnaicĩrwo nĩ wagetha ĩyo nĩyo principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra Korani-inĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ ĩyo nĩyo principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kĩrĩa gĩothe wahanda no mũhaka ũkagetha nginya koguo nginya maũndũ maya mothe William Ruto akaga no akagetha tondũ Ngai witũ ti mwaganu na Ngai ti corrupt na kiugo gĩake nĩ kĩnene kũmũkĩra kiugo gĩake nĩ watho onake we mwene Ngai gĩkorwo kĩmuohete ndangĩagarara maũndũ marĩa athanĩte kiugo gĩake nĩ kĩmuohete nĩ mwakĩiguĩra ndeto na nĩ mwakĩhunjĩrio na Mheshimiwa tugaga angĩtiga kũhũra ũteti kĩrĩa angĩhingũra nĩ kanitha no kanitha ĩyo na no njũke kiugo no igua nĩ gũtherũka kĩragĩtherũka nĩ tũkĩambe tũkĩehere hau nĩ tũkĩambe tũgĩthiĩ gũkũ wa Mũnyoro na gũkũ wa Mũnyoro rĩ na mũndũ ũkĩgena ta Professor Kindiki rĩ nĩ tũronire nĩ agĩikĩria mũndũ ũkĩgena ta Kalonzo Mbũthĩ kũgeria kũmwĩtĩta na Kalonzo nĩ agĩcokire na akiuga we nĩ wa Mũnyoro ndani hihi nĩ ũrona kaĩ Kalonzo tondũ nĩ akĩũĩkaine na gũgĩcenjia mĩrũgamo kaĩ egũgĩtĩkĩra egũgĩthiĩ ũguo na ingĩre box biũ nginya manyitane na William Ruto na ume mwena wanyu no njugire atĩrĩrĩ from the history Kalonzo ti watermelon ĩyo nĩ notion ya tene mũno abrandirwo nĩ tũrĩa hihi rĩngĩ we wĩ kahĩrĩ rĩngĩ he tũndũ bani wekaga ekarĩtwo wahetwo wetagwo ũgĩkũra no thaa ici wĩ mũndũ ũngĩ different tondũ mĩaka no ĩthiĩte na nĩ ũgimarĩte na ũgacenjia maũndũ maingĩ kuma harĩ inyuĩ mwamenyera ũrĩa bũrũri ũranagwo rĩ nĩ njũĩ mwamenya Kalonzo wega kuma 2013 Kibaki agĩũka gwĩka atĩa kuma wathani-inĩ Kalonzo vice president hau nĩ njũĩ nĩho mwamũmenyera wega nĩho mwambia gũbuata siasa rĩu wega harĩa mũndũ akorwo akĩmenya ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere korwo Kalonzo nĩ wetwa Meroni rĩ nĩangĩ support Raila 2013 2017 2022 maita matatũ korwo nĩ wetwa Meroni na ũmenya maita matatũ nĩ akonetwo rĩmwe tondũ 2013 rĩ na 2017 rĩ nĩ angiugire arĩa support Raila maita maigana merĩ no 2022 rĩu nĩ warĩkia atĩa support agĩkonwo he still supported the man haya that is one instant another instant nĩ rĩrĩ it is on record Gachagua anaiga Ruto anauga nĩ mageretie gwetha mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo mamũhe wĩra thirikari-inĩ nĩguo bũrũri ũhorere Kalonzo akiuga ndekũbetri a Kenya akĩrega gũthiĩ korwo nĩ watermelon rĩ ndangĩathire nginyanagia na hau ũrĩa twanete Kalonzo mĩaka ĩyo 15 rĩ no mũndũ mũkĩigua ngiuga Kalonzo nĩ watermelon na no mũndũ mũkĩigua ngiuga Kalonzo ndarĩ mĩrũgamo yake ngwĩra kaũndũ njugire haha na rĩngĩ andũ aingĩ matiũĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi aimbicagwo ĩ Uhuru nĩ amitĩte na mũndũ ũgwĩtwo Raila na akĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ William Ruto ehokete ambunge aku kũingata Rigathi rĩ ndũgetĩkĩra mahũthĩre kũingata Rigathi reke mokorwo mwena wa defense William Ruto age numbers ndakaingata mũndũ ũrĩkũ akaingata mũndũ harĩa marĩirie maũndũ macio rĩ macoka rĩ Raila acokire gĩtwo nĩ William Ruto akĩneo milioni 200 agĩtandwo ake akĩmabanga na nĩo marĩ oru nginya gũkĩra William Ruto makĩingata Gachagua etiguo Kalonzo arĩ na wĩyathi
wa guthi kuoya mbeca aheane ambunge a Wiper arugamie na murugamo piu ta mundume until the last minute wena kiama giake makidefend Rigathi wa Gachagua andu acio marĩ no watermelon nĩ raiga itiraira haya ungirora kuma hindi ya handshake ri hindi ya BBI ri ukora tha ici hindi ya kiria broad based ri uthie hindi ya onatigana ya Kibaki uthie hindi ya Moi hindi ya cooperation ye between Raila na Oria ri no watermelon eraga Kenya o na kamera tukugera haha rucio kiroko ukamwona tene muno kundu kungi so from a factual point of perspective in this case iconic kuna watermelon na ira Amolo Odinga by facts not Kalonzo koguo na nikio ronire ta uria uguo Muriiga Kindiki ni arageria muno uria angiuha Kalonzo karirothe muno angika maundu maingi kumuhe na maundu macio atati ni mikora mathi kuria ikamba-ini niguo magana Kalonzo etiguo maundu macio maraiga bega ma Kalonzo akorwo ici ti hinga matiugira ha Nairobi maraga kugira Nairobi niki uguo marathi kugira ha ikamba-ini Kalonzo ni mwega he's a gentleman, he's democratic, he's my elder brother he's a man with no scandals etiguo maigaga maundu macio marathi kugira ikamba-ini oko andu aniega ri maraga kugira Rift Valley niki these are hypocrites Kindiki ni mubudithio kora ni William Ruto ni mubudithio kora maundu maya araria ma Kalonzo mega ri ndokereria ha kirima etiguo uguo ni okereria ha kirima no ndagiwa kwareria ha kirima wega wa Kalonzo no athi hala ikamba ni gwa huriro makofi ri na akonia ikamba meciria ri ni gwa athi kuona karo so these people are conmen ni mataperi wa siasa they are conmen nimekora ya siasa but Kalonzo ni very solid na murugamo wake na create team opposition na tukire thiini wa mwena umwe na kiama giake kia Wiper na kire line ya mbere ku make sure ntwakombora bururi and that is his stand na ndukaigua ndugecirie muthenya umwe ni gukira tukore Kalonzo kwa William Ruto that is not Kalonzo atukirekereria riu kuruguria kiamba mukinyitie kuri kiama ni githiite wega no turakiendia no rakiona munene witu no arakiurura bururi-ini ndona arari mamba no gitikirikite wega in fact we'll be having candidates all over Kenya ngima election isi uko sigekwo tugukorwo twina candidates everywhere na umenya kiama ni githiite ri hena kiria hena hiti ndicite hiti hena hiti raga bot gutangiria ikiuga ati kiama giki kirokire kunina iria ingi kiama giki kirokire tutuike kiama kimwe ukarigwa atiri na mundu mugithie kuhingura kiama giake na hatiri haya iria ciekwo hingure ri acio ene cio ri no monete handu magithiuruka aikorwo wewe wina kiama na mugikomagira na mukaguo gwaku kimaratathi ri handu thio haimbe ngari gutarume ari angi wambie kwendia kiama giaku ri ungioka na giake ambia kwendia ukambia kuga ati murenda gucokio kiama-ini kimwe ri no amucokia kiama-ini kimwe we kono wakomeire giaku ri there is no single any candidate oka gukiria gwaku nyumba akwira ati umwe tigiti wa kiama giaku candidate ara marugama na ciama thiini wa ithurano makoragwo ground ende wapate huko wa convince mere horo wa kiama giaku itikitie na nete wikaga maybe ni megukibai na marauga na kiti no gutire mundu enda giti kia MC kana kia mubunge kana kia governor oka ukuringaringira murango kwa mukaguo akwira ni tuiguana ni uri kiama tuhe tigiti gutire mundu ugeka uguo ni witume andu amaruga maiti mamenye kiama giaku no riu agikomera ri ndoka ho gutugambira ta hiti ati agatwacokio kiama-ini kimwe kai Rigathi akerie kiama giake kainyo murakorwo mwijera murakorwo muhingiritwo cero no ndona we karahingica andu guka kwambia kwira andu cia mataruta cia Kacogo ati ni cia Ruto cia Moses Kuria ungikiuga ati na no cia Mount Kenya asa ungiuga ta ugurie haki ndio Kenya kwanza ni anta thirikari ya thani riko ya Kenya kwanza na ungikiuga Kenya kwanza ni athiria ati na irio kuto ni omena thirikari ni omanathana itiguo haya Moses Kuria autaira thirikari ni riko Kenya kwanza kaba autaira thirikari ni riko Kenya kwanza koguo ona ciama ciao ri methiini waku Kenya kwanza haya Rigathi oka guku kirima aiga kiama so and so ni kia William Ruto ri ahitiria ha no ciama kana pati ndo Kenya kwanza ni William Ruto alafu ndio mundu angiuka na kiama ati taru gorie ri taru kanitha wa idi ri wena makanitha maingi etiguo bishop wa aya archbishop wa ni mukani ri eti umwe
koguo wathi ungithi kanitha wa matangi wa Idi ri na ungi nake athi kanitha wa Thika wa Idi ri makanitha macio mothe merukuru au bishop umwe itiguo koguo waiga makanitha macio ni ma bishop ng'ani yari ni wahitia nduhititie koguo the same way bishop wa kiama gia Kenya Kwanza ni William Ruto ashirika yake ni akuria na akafogo haya toiga ciama cia Jibebe na chama cha kazi na cia William Ruto twakihitiria hana ni bishop wa kiria wa murengo ucio no hena handu ndirona murathi uguo mugeka ati tukahitia mundu ati mundu oko ndara support Gachagua ati ara support William Ruto no nginya gukorwo uguo to nginya murambia kuga ati mundu ati oko ndara ati mundu uyu ningi ni project ya Ruto ningi ki no nginya mundu ati akwa ati uria we wiriga kuhura gathoni wa mucamba no akwa ni agicoka no nginya akorwo ati tondu ndara support Gachagua ati wa support Ruto gutire guikara gatagati ta ciga cia thiri tigatagati we ukiri na murugamo waku mundu othe na freedom hakuna uka katikati kama Sam Nyeti hakuna hauko katikati uko katikati gani we ukiri na murugamo waku you are not Gachagua atakire we ati mundu othe no nginya mu support tutiriga Gachagua supportwo no mauthamaki ni maigana uthamaki wa mbere ri ni wa Kasongo uria uraita andu ukamathinja ukamatunya mbia na ukamahahama kimuhuko wanyita ucio ni uthamaki wa mbere uthamaki wa keri ri ni a Kenya aria manyitanite maraiga atiri thirikari no ti njega ukai tucire twibange tumieherie tuthondeke thirikari ingi aria uthamaki maigana uthamaki wa gatatu ri ni uri kundu twire ia Kenya aria manyitanite ona oi matirenda Ruto na matirenda Gachagua marenda ati acio mema murugamo wao uriku maraiga ati nete maraiga marauga economy ni njeka ni good meha obviously tarauga thoni wa mucomari atarari kwa Munyoro na ni arauga maundu ni ariga ni one time bad bundu cio ri wa mucomari atarari na ni wega ukahana ukamwanura muno ukaiga ati ni wa William Ruto riu ni athire gutuika wa William Ruto tondu ni athokire wa Gachagua tutingimwihoka na ndigira ha kamera-ini gathoni wa mucomari tutingimwihoka iyo ndiria cira mutumia ucio ri tiramenyeka wega no tondu mwana acoka mucinda kihuragwo muno ri tukumuiga handu tutigukimuhura tukumuiga handu no tutingimwihoka mutingimwihoka tondu ena murugamo ti undu wa murugamo no akorwo athikiriria kindu kia mbere ndarenda William Ruto acoke giti niguo no korwo ndarenda na kanua no ngoro-ini ri akorwo ni arenda rigathi ukorwo no muthikirio muthiga atiriri hena andu a hakuhi muno arakorwo agitumirwo magakorwo me wira mwena uria ungi no atindikirwo gwake no andu acio marakorwo me on a mission to make sure ni maratwara information mwena uriku mwena uria and that happens in politics no that's agree it happens in politics no nginya utumirwo andu tiguo andu William Ruto niguo amenye maundu mothe ma Gachagua ri egwika atira maitigitira nake na matiari maronana ito nginya mutumire andu so siasa ni guthiaga uguo na nikio ndamurie ngima atiri ha kwina andu marahura William Ruto ta ndiri no andu acio me musari ni kwa William Ruto ndiga manyita maramuhura niguo magie na identity ya kuoneka atiriri ta me hamwe na Kenya aria angi maramu oppose no mekure campaign iria ku make sure ni maraheana information ya movement iria cirathi otoria kuri nao mekuria kwa Ruto haya otoria good otoria kwa Ruto kwina andu mekwa Ruto tha ici na mathia nginya State House no andu acio tiake areciria ni akena no tiake no matuhaga ki no matuha information it's a game of politics nikio ndakora ati ha without any fear of contradiction wa mucomba tutingimwingata she came back no tutingimwihoka riu mundu ta ndindi nyono tondu no ko Gachagua ndanamugweta rucini augire ati William Ruto ni abanga guthondeka kiama ndindi nyono agithondeka kiama giake na murugamo wake no nginya akorwo ati project ya William Ruto no akorwo project ya William Ruto ti no akorwo uraiga no nginya akorwo ndorie kana no nginya akorwo no nginya akorwo project ya William Ruto niki tondu wa riri ndakwira ha muthamaki ni meri mara mokite kuonokia Wanjiku na mung'ethaniro twina Matiang'i twina Kalonzo twina Rigathi wa Gachagua twina Martha twina Eugene twina Natembeya twina Mukisa twina Munya twina Mithinka andu acio manyitanite thiini wa mung'ethaniro na uria njira marage njira na Jimmy Wanjigi andu acio manyitanite thiini wa mung'ethaniro tutiraiga ati president wao ni Rigathi tutiraiga ati president wao ni Kalonzo
Let me finish my point. No, let me finish my point. Na tutaiga president waone Matiang'i. No manyitanite tondu nio mokite ku ya Kenya konania concern ya riri. Let's have a conversation. Uria thirikari no ituguragire ciana gutuhinyeria muno itungimieheria. Anybody with a good plan ya Kenya utarakene ni thirikari ya William Ruto ri arabatara kunyitana andu mungethanio ti guthi wa munyuru ti guka DCP matha tu wa DCP Matiang'i tu wa DCP kanza tu wa DCP. So I called it ti project ye na ena murugamo wa gwitikia ati William Ruto ndatwarire bururi wa kwagiriire ri na genuine ri ndoke anyitane na other principles then ugatwika president wao ri line up come later. Uguo nitukorwo tukiuga maita maingi line up come later. Wanyita. So I call on a William Ruto ni areka uria utagiriire. Ni atige gutwira uhoro wa ati neutral. Hakuna kwa katikati. Ndari neutral. Mundu ucio nda support William Ruto. Koguo ti ukiuga mundu ucio neutral. Nda support William Ruto. Na nda support? Nda support Gachagua. Ucio akire neutral. Neutral. Akire neutral ati ana murugamo wake. Mundu ndabati gukona ucio murugamo wake ni uriku. Uguo kurugama uguo. So in this case, the man we are advocating for is not bringing any solution. They not going to go ha metha inire. That is solution. Ario hau. That is solution. Andu amara solution ni andu magita tiriri. Reke thinyitane na aria mare solution ye. Tuthie metha ini turi othe. Because the table is open. The table is open. The table is open. So, munya gioka haha munya gioka haha Matiang'i gioka haha matiro kate moka ho support rigathi. No, in fact for information by the Okodoe. Convener wa opposition yona akoragwe matha mena Kalonzo. Rigathi is very junior in the opposition. Convener augire akorwe matha tondu matha no we senior most politician mena Kalonzo. Acio nio matongoragia. Nuona i no inyo mwonaga Gachagua ona mahiga mothe mwonaga Gachagua ngori ka undu DPP aroreti haria Facebook riu ri he bata uri kwa kweheria William Ruto tu ati kumweheria tu na ati Gachagua tu umenye agenda iria iraigana nayo no one term muramweheria ati agenda no one term gutiri undu murembangeire muingi ati bata tu ni William Ruto wehere ati tucoke tucirage baadaye niki riu ri ngorie ungenda kuhata nyumba iria ri murango wa muhingi ungita atia ngenda kuhata nyumba iria murango wa muhingi ungita atia ni kuhingura agenda na mbona gwika atia kuhingura murango agenda na mbona gwika atia ni kuhingura murango for as long as murango ti muhingure how ndungika so effort yothe ginya nyundo kugira ihiga ukuoya kimindo ukuoya mundu wa welding ugwita oke na grinder effort yothe ni kwamba gubunja murango riku murango ucio wali kubunja murango ucio the housekeeping matters iyo yukaga later which is common sense which is obvious wanyita so kurani bururi of course no nginya ukara no kwagiriire no tutingiamba kumwira tugeka for as long as William Ruto giteini tondu gititi gikare kwina mundu ungi no nginya umwehere mundu ungi aingire uguo thaici tugire grinder tugire nyundo tugire kimindo tugire tarimbo tugire theci twambe tutinangie William Ruto murango wiki atia murango wa State House uhinguke riu twambie kwira Kenya atiriri ni mwe githomo ni getuirwo matangai-ini thirikari ino tugithondeka u ni mwe urigiti ni watirwo matangai-ini ni thirikari ino tugithondeka urigiti u ni mwe urimi ni watirwo matangai tugithondeka u no gaici ona matiro thikwaria hala cia githomo makauga maingira ona matira batara kuga no matira batara kuga andu acio rona gutire kiuria mangiri tondu matiuge matira batara kuga ona matira batara kuga tugete turenda kuingata William Ruto mundu gwitwore mundu ndathi kuingata ira muthe toke muingatire Rais William Ruto tondu ni aritie muno ri aritie miario ingiuma haha nginya ruraya ithiete na reri ri kuma raingirire he ona undu umwe ona umwe nyonia undu umwe ekite kuhengithia no ona tigana ona ni akona ekite no ona riu he undu wa kumu question watwirire watwirire record ikire kuya mangingira mataugite uria mageka ri riu point yuma riri kuga ti thina kahua ni kahua kena mbeca thai kuga ti thina wanita kuga ri kuga ti thina akenya mena fatana ciiko kuga hau naho nima wanyita ngorie Furio taru ngorie Furio tongiruma mwaki ngorie Furio makira-ini turuge mwaki Furio no utongorio ni fufu
bũrũri no ũtongorio nĩ bubu netongoria yokĩra William Ruto nĩ gĩtongoria nĩ kĩbubu yo tondũ Akenya matienda kũigua meme mũno maenda kuona ciĩko na gwĩka ciĩko ĩ ndũrabatara gũkorwo na kanua ndũrabatara gũkorwo ũkĩaria ũrabatara gũkorwo wĩ tu wĩna haki ũrabatara tu hakiri wanyita ũrabatara tu gũkorwo na hakiri peke yake kĩu nĩkĩo Akenya marabatara mũno koguo ona ta kotu ya bubu ĩ handũ ha William Ruto ĩ bũrũri ũngĩrĩ mwega gũkĩra ũguo hana no thaa ici twĩna expert wa mĩario speech irumi Gino ngari igũrũ ta makanga everyday koguo ĩ ũkĩnengere ngiri kahũa gakĩrĩ na mbeca kahũa karĩkũ teng'era Kĩrĩnyaga teng'era Kĩrĩnyaga kahũa kena mbeca teng'era Kĩrĩnyaga kahũa thaa ici gakĩrĩ kiro ĩrakima wa kĩndũ teng'era Kĩrĩnyaga kwĩna affordable teng'era affordable irĩkũ affordable house icio nĩ nyũmba no ti affordable ũngĩcita affordable nĩ kuga atĩrĩrĩ korwo nĩ affordable rĩ cingĩrĩ njihũru na tondũ wĩ mwandĩki wa mohoro ĩ thiũrũka kũrĩa irĩkĩte ikahingũrwo ĩ ũndehere ĩmwe nina mũndũ 50% occupied ũhe ngiri 10 ĩmwe tu yakĩtwo na ĩkarĩka na nĩ 50% occupied ũhe ngiri 10 kĩrĩa kĩratũma itikatuĩke occupied rĩ because they are not affordable mũndũ nĩ ararĩha mbeca they are not affordable rĩu koguo rĩ reke tuge atĩrĩrĩ reke tũrĩkĩrie hau na mwecimu ngũria atĩrĩrĩ rĩu in case tũkĩingĩre na aspirant wanyu akĩingĩre na tũtece rĩ rĩu mũkatwĩra atĩa mũkera andũ atĩa gũtwĩra mũndũ ũrĩa tũgũthura thĩinĩ wa opposition rĩ ndagĩtũteca wanatiga gũtũteca kĩrĩa kĩratũma mũno twende kũinũkia William Ruto tamu ĩmwe rĩ we want to send a lesson kũrĩ ũrĩa ũkũingĩra rĩu nĩwona na arĩa magoka na we wĩta mũndũ kĩrĩa nĩwona ũndũ ũcio tarĩ mwega atĩ na nĩ mwega mũndũ atĩ nĩ mwega mũno atĩ kũmũpanish nĩ mwega mũno already nĩatũnyarithĩte mũtũtũ ta bũrũri kũmũingata hena gĩtũmi no kũingata William Ruto ĩkora sabu itũmi nyingĩ mũno gĩtũmi kĩa mbere nĩ kũhonokia Kenya gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ kũhonokia bũrũri ũyũ gĩtũmi gĩa gatatũ nĩ gũserve a very strong statement kũrĩ ma president ĩrĩa angĩ megũka thutha wake maikaraga makĩmenyaga atĩrĩrĩ we waingĩra harĩa waremwo nĩ wĩra ĩ bũrũri wa Kenya wĩna ciana 50 million we towe wĩ wika no tũkũinũkie na tũrehe ũngĩ na maica mathiĩ na mbere ĩkara nĩ atĩa angĩkorwo na kũhika mũndũ ahika mĩciĩ twendi gũkwarema gathiĩ kũngĩ tiguo tondũ arũme ti 12 so the same way tũkuga thaa ici rĩu bũrũri wa Kenya rĩ to mũndũ ũmwe ũngĩtongoria nĩ twakora mĩaka 5 watuhenia twakora rĩu nĩ waremwo nĩ wĩra rĩ ehera haingĩre mũndũ. That is a statement that we are serving to the politicians, those who come after William Ruto. So thank you very much Mheshimiwa. Tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti ĩno tugatũngĩaria na twarie nginya wiki ĩmwe kana mĩaka 10. Tũtingĩrĩkia tondũ no maũndũ ma siasa na maũndũ ma bũrũri matigĩgĩthira. Koguo rĩ nĩkĩo tũgagĩkona gĩathio kĩngĩ tũgĩũkio haha ũguo tũgagĩkorwo tũkĩrorete maũndũ ũrĩa magakĩhana. Rĩu nĩ twakĩona ũrĩa Deputy Inspector General nĩ akĩresign. Iko kana nĩ gũgagĩkorwo na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩbangĩtwo na bado ndĩrakĩigwo mweri ũyũ gũkĩrĩ na ĩtagwo memorial ya kũririkana arĩa 25 andũ kũragĩtuĩka nĩ makakiumĩra nake Gachagua nĩ agĩkiumĩra atĩ gũkĩrĩ na mũbango wa gũkĩũraga arĩa magagĩkiumĩra. Koguo rĩ maũndũ macio mothe ũrĩa magagĩkorwo magĩkĩyumĩria tũgagĩkorwo haha thĩinĩ wa show ya Baratha ya Ũteti tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia tũgire atĩ kwaranĩria nĩkuo gũcanũrana na kũhĩgania. Koguo nginya kahinda kangĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV ndĩmwendete mũno reke tuonane show ĩyo ĩngĩ gũtigĩra Chuma Moto anengere Mheshimiwa akĩrĩkie na Chuma agĩtambũre Karavision ici ciothe twĩnacio tũkĩrĩkagĩrĩria. Mheshimiwa uga ũhoro no mahe namba yaku ya thimũ. Ya niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no gũkiuga tũrĩ kũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ a nyũmba ĩno itũ tũthiĩ na mbere na gũtwĩkaga mũno makĩria andũ mathiĩ na mbere na gũkĩrĩmia gũkumia andũ mathiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo na gwĩkũritũ na gwĩkũru tũthiĩ na mbere na gũcayanĩra tũthiĩ na mbere na kwendana tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na makĩria mũno mũgĩtũhoere tũkĩrũa mbara ĩno ya gũkombora bũrũri witũ ti mbara hũthũ nĩ mbara nditũ mũthiĩ na mbere na gũtũhoera mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra mũtũnyitagĩrĩra na mweka ũguo wĩra nĩ ũgũkĩhũtha mũno makĩria andũ aitũ arĩa matũroragĩra mwĩ kũrĩa guothe mũrĩ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega kwa marĩtwa nĩ Kijana Msafi kana Isaac Mugai kana ngoragwo ndĩ chairman wa Nugema
ndĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa DCP nĩ niĩ ngoragwo ngĩtetera mbeũ njĩthĩ ndĩ kũu nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ makĩona kĩhoto na he mũtumia ũranjĩrire to mbeũ njĩthĩ ndetagĩra mũthenya wa ira nĩ nyandĩkĩire kũrĩa YouTube-inĩ ya Honorable Kijana Msafi aranjĩra to mbeũ njĩthĩ tu ndetagĩra na to mbeũ njĩthĩ tu ngoragwo ngĩ represent onao nĩ manyendete mũno marĩ aciari aitũ tondũ nĩ njaragia kĩhoto na maharĩa ĩrĩ na aranjĩra nĩ makenaga onao ngĩmarĩrĩria na Chuma wona Joyce Mũrabu wa CEO wa Joy Sunrise umwĩra nĩ ndĩratuĩkire brand ambassador wa thukuru yake for free ndĩrejideclare for free tondũ nĩ araruta wĩra mwega wa gũteithia mbeũ njĩthĩ gũthoma kothi cia moko na thukuru ĩyo ndĩronire Kĩganjo Thĩkai ndĩronire maruta wĩra mwega koguo harĩa ũkũmuona ũgeithia no mwĩre nĩ ndĩrerutĩire gũtuĩka ona ithuĩ twĩta Kiku Star TV ona ithuĩ Kiku Star TV tũkorwo brand ambassador kũ aya kinya na ithuĩ ona ithuĩ twĩ mũndũ ũraruta wĩra mwega mũndũ ũrakĩteithia mũingĩ tondũ gũteithia community nĩ ũndũ wa bata mũno na ĩno nĩ cukuru ĩna kothi njega mũno tondũ ũngĩrora ta rĩu ũngĩrora thaa ici thukuru iria ciheanaga kothi cia caregiving nĩ nini mũno na thukuru iria ũgũthiĩ kũrĩa arimũ maragũbacĩra na magagũbuatĩrĩra wega nĩ thukuru nini mũno na rĩu kĩndũ kĩa bata makĩria nĩ atĩ cukuru ĩno rĩ nĩ ũretherwo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo attachment na kwathiĩ mũno rĩ ũgwetherwo nginya wĩra koguo rĩ angĩkorwo ti kwa Joy Sunrise mũndũ gũcoka thukuru na kwĩna nginya hostels kwĩ nginya hostels kũu arimũ kũu nĩ qualified teachers hakuĩ mũndũ aiguĩte ta gũcoka kĩrathi agathoma ona ndĩ bũri rĩu ngwĩciria ndĩgĩthoma hata gwĩciria kĩrĩa Ũthiĩ gathomere bundi wa mbaũ nĩ marathomithia baithe mawĩra ma moko arĩa mamĩnjĩte namo mũno ta carpentry mabundi ma thitima na mena demand mũno andũ acio nginya beauty gũtuma nguo ĩyo ĩtagwo fashion and design kaũnja kohe wĩra ũrarĩa ndagĩka ĩno nĩ fashion tondũ andũ nĩ methire nguo makĩaga ĩĩ karĩ na pastry na nĩ kũmboeka ũgathiĩ ũkagũra nguo ũgacoka ũgakora mũhanaine na DPT rĩu koguo andũ aingĩ nĩ marabatara designers ndĩronire matirarĩhia goro nĩ marageria gũsponsor nĩ marageria gũkũgeria tondũ thirikari wonaga ĩgĩ-subsidize gĩthomo mũkarĩha mbeca nini so ndĩronire nĩ marageria gwĩka atĩ nĩ marageria gũ-consider mũno aciari kĩndũ gĩatũmire nduĩke so much attracted na nĩ mateithirie kana karĩa ka Lucy wa gũtheka ũrĩa ũthekata wa kĩrumbe ndĩronire mateithirie kana ake marakahe free sponsorship ũndũ ũcio nĩ ũrahutirie mũno na ũrangenia nĩkĩo ndĩagire gwĩka atĩ nĩ gũkorwo ndĩ brand ndĩgũrutire for free tondũ ndaigire haco ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũreka wĩra mwega kĩrĩma gĩkĩ gitũ nĩ tũrĩ mũcapo tondũ tũratugaga ndama-rĩ ndakahũrwo nĩ andĩkĩte ciana citũ nĩ aruta wĩra mwega nĩ ihũa ritũ kĩrĩma tondũ tũratugaga ndama nĩ tondũ ũreka wega so I think that is the same way, that is the spirit na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra andũ othe maruta wĩra mwega na tũrĩ hau Gandama nĩ tũrahingũra branch njerũ gĩtũrai Gandama ĩni ndũĩ ndimenyete no rĩu niĩ ndama tũtikĩũwaine nĩ wagĩrĩirwo ũkamenya ngwĩciria nĩ mũgũbatara mũnini